Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica mũthenya wa Kiumia, mbeũ njĩthĩ nĩmatabanĩtie mitha ya mwanya ya kũririkana andũ 41 arĩa kũringana na rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ KNHCR makuĩte gũkinyagia rĩu kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Mbeũ njĩthĩ aya mehumbĩte marangi ma bendera ya bũrũri kĩonereria kĩa thayũ na ũrũmwe wao. Mũthikabu mũnene Philip Anyolo nĩatũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ na kuuga mũgambo wao nĩũkoretwo na hinya nginyagia nja ya bũrũri kuona mena ũcamba wa gũtetia atongoria ao kũrĩa amenereirie ikinya rĩa thirikari kũnyita andũ mĩgwate akĩenda marekererio. Highly unacceptable that young people are being abducted and for talking and for asking to be heard and demanding that leaders who leaders do what is actually their secret or their sacred mandate, which they took by oath when they took office. We demand that any who are abducted be released. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa ayuthi dayocese-inĩ ĩno ya Nairobi augĩte ayuthi macenjetie mũtambo wa X na gũtuĩka baratha ya mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri kũmetha kuo agĩkinyĩrĩra matikũgũagũa kũregana na ciĩranĩro itakinyanagĩra. For the first time, there are no motorcades with sirens making their way to Parliament. For the first time, X has become the new baraza. Si la wazee, baraza la mavijana. They have become the new oversight of the executive. Ona kũrĩ ũguo, mbeũ njĩthĩ maugĩte atĩ nĩmaracakaya na bamĩrĩ ciothe iria itete endwa ao na gũcokeria kanitha ngatho nĩ kũmarũmbũiya, makĩongerera atĩ wendi wao nĩ atongoria mamathikĩrĩrie nĩguo mũrigo wa mũtũrĩre ũhũthahũthe. It has been a good day. Nĩ twa celebrate twĩ hamwe ta anake vijana, na kĩrĩa bishop auga nĩ atĩ tũtikaheo fake promises. Tumerepresent youth na tunasema jo, shukran tena kwa padri kukubali vijana wote kukam na peace siku zote. Because generally when I came here, sikuja hapa ati from a given parish or from a given background or from anywhere. I just came for the sake of the youth and for the sake of our nation. Mũthĩ wa Sabasaba nĩ wa mwanya kũrĩ Akenya makĩririkana maithe mao arĩa marũĩrĩire bũrũri wao na ũcamba mĩaka 33. Thutha ũcio, ayuthi a kanitha wa Catholic kuma kaunti-inĩ cia Kiambu na Nairobi matũnganĩte kanitha-inĩ ũyũ wa Holy Family Basilica kũririkana endwa ao na arata arĩa mateire mĩoyo yao mĩrũrũngano-inĩ magĩtetia watho wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha wa Holy Family Basilica kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi.